ciakwa iria nyenda muno thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai nĩ tũkwĩrwo handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩrĩre mehia maitũ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage, na atĩ tũtikamahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ, no nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri na ciĩnyihĩtie, na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra, nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka, ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria kwagĩrĩire mũno twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte tukagomana hamwe kũmũgatha Ngai nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega atuonetie, na ningĩ kũmũgoca mũno ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka na gũthikĩrĩria ũhoro wake mwega mũtheru mũno, na ningĩ kũmũhoya Mwathani nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo ma mĩĩrĩ itũ na ma roho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno muge mohoro maya na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru, nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Twĩ hamwe ithe witũ mwene hinya wothe, na ningĩ wĩtha mũno nĩkũhĩtia tũhĩtĩtie njĩra yaku na tũgaturura ta mbũri ciũrĩte, tũrũmĩrĩre mũno maũndũ ma ngoro citũ ona merirĩria macio, nĩtwĩtie maathani maku matheru, tũtikĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na nĩtwĩkĩte marĩa tũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ngoro citũ itirĩ handũ itarwarĩte, no rĩrĩ Mwathani tũiguĩre tha, ithuĩ ehia nyamarĩku ngaikirĩra arĩa mekumbũra mehia mao, arĩa maherete ũcokie kũrĩ we, o ta ũrĩa werĩire andũ na ũhoro wa Kristo Jesũ Mwathani witũ, na ningĩ ithe witũ wĩtha mũno tondũ wake, tikĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri, nĩguo rĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocagwo. Ndĩ mwĩhio na wanyona ithe witũ wa igũrũ, kuma gũciarwo gwakwa niĩ no njĩkaga ũũru, niĩ no njĩkaga Jesu Kristo ũrĩa ũtenda mũndũ mwĩhia akue, no makĩria endaga atiga waganu wake nĩgetha agatũũra muoyo, na ningĩ ũrĩa waheire ndungata ciake hinya na wathani nĩgetha imenyithie na ciĩrĩ andũ ake arĩa maherete atĩ nĩmagakirĩrwo mehia mao na mehererio, no ũkiragĩra Ngai na akeheria mehia ma andũ arĩa othe maheraga nama, na ningĩ arĩa metĩkagia ũhoro wake mwega mũtheru matarĩ na mathangania. Nĩ ũndũ ũcio nĩtũmũthaithe atũme tũhere nama na atũhe roho wake mũtheru, nĩgetha maũndũ marĩa tũgwĩka hĩndĩ ĩno mamũkenie, ningĩ mĩthiĩre itũ ya matukũ marĩa matigaire ĩtuĩke mĩagĩrĩru na mĩtheru, nĩgetha rĩrĩa matukũ maitũ magathira na ithuĩ tũkona gũkena gũtagathira, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta rĩthĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia tũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku
ona hinya ona kugocwo tene na tene. Mwathani tumũraira mũcitu Ngai hiũha gũtũhonokia. Ithe witũ arogocwo ona Mũriũ ona Roho Mũtheru, na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa ũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Gocai Mwathani. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage, nĩngenaga mũno nĩwe. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage, nĩngenaga mũno nĩwe. Tondũ nĩũtwĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Indo ciakwa iria ndĩaga, maĩ marĩa nyuaga, ithomo ritũ rĩa mbere tũkũrĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu 42. Tũkũrutia kamũhari kau ka mbere nginya ka mũico. Gũgũcokeria wega waku Mwathani, no nĩndakũhoya ũtũmage twende mũno na ngũiguage. Kaĩ twambĩrĩrie gũthoma. Thank you. Hĩndĩ ĩyo Ayubu agĩcokeria Jehova akiuga atĩrĩ, nĩndamenya atĩ we ndũrĩ ũndũ o wothe ũtangĩhota, ndũngĩgirĩka ũndũ waku ona ũrĩkũ ũrĩa wĩthugundĩire. Ũyũ atĩ no ũrahithania kĩrĩra nĩ kwaga ũmenyi. Hau naho rĩ, niĩ nĩndumũrĩte kanua na maũndũ itekũmamenya, ngakĩgweta maũndũ ma magegania mangĩrũkĩte na nĩ marĩa itoĩ. We ta igua nĩguo ngĩarie. Ugire atĩrĩ, nĩngũkũũria nawe ũkĩmenyithie, na atĩrĩ, ũhoro waku kũigua ndĩraũiguĩte, kũigua kũrĩa gwa gũtũ, ĩndĩ rĩu ritho rĩakwa nĩgũkuona rĩkuonete. Na tondũ ũcio nĩndethũũra na nĩnderira, ngehurĩria rũkũngũ ona mũhu. Na gũgĩtuĩka atĩ Jehova arĩkia kũhe Ayubu ũhoro ũcio, we Jehova akĩĩra Elifazu ũrĩa Mũtemani atĩrĩ,
nĩ ngwakanwo nĩ marakara nĩ ũndũ waku na nĩ ũndũ wa arata ciaku erĩ, nĩ gũkorwo mũkĩaria ũhoro wakwa mũtinoiga ũndũ ũrĩa ũringaine naguo ta ndungata yakwa Ayubu. Tondũ ũcio rĩu no kĩoei ndegwa 7 na ndũrũme 7 mũthiĩ harĩ ndungata yakwa Ayubu mũkerutĩre ihaki rĩa gũcinwo. Nayo ndungata yakwa Ayubu nĩ kũmũhoera, amu we nĩ ngũmwĩtĩkĩra, inyuĩ ngĩtige kũmwĩka kũringana na gũkĩĩga kwanyu. Nĩ gũkorwo mũkĩaria ũhoro wakwa mũtinoiga ũndũ ũrĩa ũringaine naguo ta ndungata yakwa Ayubu. Tondũ ũcio Elifazu ũrĩa Mũtemani na Bilidadi ũrĩa Mũshuhi ona Zovaru ũrĩa Mũnamathi magĩthiĩ magĩka ũguo Jehova amathire. Nake Jehova agĩtĩkĩra Ayubu. Na hĩndĩ ĩyo ahoeire arata ake, Jehova akĩgarũrania ũhoro wa Ayubu wa ũguo aikaire agwetwo nĩ thĩna. Jehova agĩkĩhe Ayubu indo maita 2 ma iria arĩ nacio mbere. Hĩndĩ ĩyo ariũ a nyina othe na arĩ a nyina othe ona andũ othe arĩa marĩ a thiritũ yake mbere magĩũka kũrĩ we magĩkĩrĩanĩra irio nake gwake nyũmba, magĩkĩmũrĩrithia makĩmũthathayaga tondũ wa ũru wothe ũrĩa Jehova amũtũmĩire. Ningĩ makĩmũhe o mũndũ gatuĩku ka betha na mũndũ gĩcũhĩ gĩa thahabu. Jehova agĩkĩrathimĩra Ayubu ihinda rĩu rĩake rĩa mũrigĩrĩrio gũkĩra rĩa kĩambĩrĩria. Akĩgĩa na ng'ondu 14,000 na ngamĩĩra 6,000 na ndegwa cia kũiganĩra macoki 1,000 na ndigiri cia mĩgoma 5,000. Ningĩ akĩgĩa na ariũ 7 na airĩtu 3. Ũrĩa mũkũrũ akĩmũtua Jemima, na wa kerĩ akĩmũtua Kezia, na wa gatatũ akĩmũtua Kereni Hapuku. Na bũrũri wothe gũtingĩonekire andũ anja athaka ta airĩtu acio a Ayubu. Nake ithe wao akĩmatua amũgai o hamwe na ariũ a nyina wao. Na thutha wa maũndũ macio Ayubu agĩikara mĩaka 140. Akĩona ariũ ake ona acũkũrũ ake, akĩya gũkahingia njiarwa 4. Nake Ayubu agĩgĩkua mũthuri mũkũrũ ũtũrĩte matukũ maingĩ mũno. Mwathani arathime ciugo ciake. Hemaguta tawaine njakanage, hemaguta tawaine ndaoya, hemaguta tawaine njakanage, njakanage kinyagoke. Inai hosana, hosana mudhamaki wa dhamaki. Inai hosana, hosana mudhamaki. Mudhara baide o
ũrogocwo kanitha. Ithomo ritũ rĩa kerĩ rĩ kuma Petero wa mbere 3:8 nginyaga 18. Petero wa mbere 3:8 nginyaga 18. Na ngũrikĩrĩria atĩrĩrĩ, inyuothe gĩagai na ngoro o ĩmwe na mũiguanagĩre tha, ningĩ mwendanage ta mũrĩ a nyina ũmwe, na mũtuĩke oima andũ, ona mũikarage mwĩnyihĩtie. Tigagai kwĩrĩhĩria ũũru na ũũru, ona kana kwĩrumĩra mwarumwo. Nĩ kaba mũrathimanage, tondũ ũguo nĩguo mwĩtĩirwo, nĩgetha mũkagaĩrwo kĩrathimo. Tondũ rĩrĩ, mũndũ ũrĩa wendete gũkenera muoyo wake na eyonagĩre matukũ mega, ũcio nĩagĩrĩire rũrĩmĩ rwake rũtikanoige ũũru, na mĩromo yake ndĩkanarie ũrongo. Ningĩ nĩethemagie ũũru-inĩ, ekage o wega, nĩacaragie thayũ o nginya kũũthingata, nĩ ũndũ maitho ma Mwathani merekeire na kũrĩ arĩa athingu, namo matũ make makategerwo mathaithana mao. Ĩndĩ arĩa mekaga ũũru, ũthiũ wa Mwathani nĩ kũmomĩra ũmomeire. Na rĩrĩ, mũngĩkorwo mũrĩ na kĩyo gĩa kwendaga maũndũ marĩa mega, kaĩ mũgagĩkwo ũũru nũ? No gũkena-rĩ, nĩ inyuĩ mũngĩkorwo mũnyarirĩkaga nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa magĩrĩire. Na tigagai gwĩtigĩra maũndũ marĩa mũrĩkagwo ma kũmũmakia, ona kana mũtangĩkage, no thĩinĩ wa ngoro cianyu tuagai Kristo Mwathani mũkĩmwathĩkagĩra. Ningĩ ikaragai hĩndĩ ciothe mwĩharĩirie gũcokeria mũndũ o wothe ũrĩa ũngĩmũria gĩtũmi kĩa ũhoro ũrĩa mũtũire mwĩriragĩrĩria, na mũmũcokerie mũhoreire na mwĩna gĩtĩo, na mũikarage mũrĩ na thamiri ĩtegwĩcuka, nĩgetha mũngĩkorwo mũigĩrĩirwo ũndũ, andũ arĩa macambagia mĩthiĩre ĩrĩa mĩagĩrĩru mũthiaga nayo, mũkĩhĩkagĩra Kristo maconoragwo. Tondũ rĩrĩ, nĩ kaba kũnyarirĩka nĩ ũndũ wa gwĩka wega. Ngai angĩkorwo nĩguo endete-rĩ, kũrĩ kũnyarirĩka nĩ ũndũ wa gwĩka ũũru. Tondũ rĩrĩ, nĩ kaba kũnyarirĩka nĩ ũndũ wa gwĩkaga wega. Ngai angĩkorwo nĩguo endete-rĩ, kũrĩ kũnyarirĩka nĩ ũndũ wa gwĩka ũũru. Tondũ Kristo nake nĩanyarirĩkire mehia ihinda o rĩmwe, ũrĩa mũthingu ithenya rĩa arĩa matarĩ athingu, nĩgetha atũtware kwĩ Ngai. Agĩkĩũragwo mwĩrĩ, no ha ũhoro wa roho agĩcoka gwĩkĩrwo muoyo. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai simame. Ngai ũrĩa warĩ kuo kĩambĩrĩria, nawe arĩ kuo mũthĩ rũciũ nawe, watharire andũ atatũ mwaki-inĩ, marĩa me irima-inĩ rĩa mĩrũthi, nĩwe njomorire mũtuka-inĩ, mũtuka warĩ kũndũ werũ-inĩ, gũtiarĩ maĩ kana kĩruru, agokĩgiria niĩ ngakwĩra kuo, hau ndarĩ ndaikĩtio nĩ ngoma, ngerwo hau nĩ mũico wakwa, ndakaya ndaiguagwo nĩ mũndũ, nawe wĩ hitho-inĩ ũkĩnjigua, nawe njomorire mũtuka-inĩ, mũtuka warĩ kũndũ werũ-inĩ, gũtiarĩ maĩ kana kĩruru, agokĩgiria niĩ ngakwĩra kuo, nĩwe njomorire mũtuka-inĩ, mũtuka warĩ kũndũ werũ-inĩ, gũtiarĩ maĩ kana kĩruru, agokĩgiria niĩ ngakwĩra kuo. Tukuga maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu etagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ,
agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu oke gũkũ nĩgetha acirithie arĩa memuona arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Mwathani aroikara na inyuĩ. Nĩ tũhoe. Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Jesu mũtharaba wakwa rĩu nĩndeigĩrĩra. Ikere Mwathani wakwa ona ingĩmamũtiga. Kanitha nĩ mũthenya wa ĩnana thutha wa ũtatũ. Rekei tũhoe. Ngai, we gũikaria gwaku kũrĩa gũtangĩagwo gwathaga maũndũ marĩa mothe me igũrũ na thĩ. Twagũthaitha ũtwehererie maũndũ marĩa mothe mangĩtwĩka ũru, na ũtũhe maũndũ marĩa mangĩtwagĩrĩra, na twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Ithuothe nĩ tũrabatara thayũ wa Ngai, na Ngai nĩ aheanaga thayũ. Bũrũri witũ nĩ ũrabatara thayũ mũno mũno mũno, ona thĩ yothe nĩ ĩrabatara thayũ, na mũndũ ona angĩkorwo na indo ciothe na ndarĩ na thayũ, mũndũ ũcio no age gũkenera irathimo iria Ngai amũhete. Koguo twĩ hamwe ta kanitha, Ngai tũhoe Ngai nĩgetha atũhe thayũ. Tũthiĩ. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ, na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira, na ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũngĩtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe, tũtiga gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa muku waitũ wothe, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo mwathani witũ. Ũguo noguo andũ a Ngai tũbataire nĩ wega wa Ngai, na mũno hĩndĩ ĩno Ngai aratũthomithia ũhoro wa mathĩna marĩa matũkoraga na kũnyarirĩka. We all need the grace of God. No Ngai onaga gũtwĩrĩra maũndũ marĩkoragwo me mega hĩndĩ ciothe. Maũndũ merĩ Ngai atwĩrĩire. Ũndũ wa mbere, wega wake nĩ ũrĩtũiganaga, na ũndũ wa kerĩ arĩkoragwo hamwe na ithuĩ. Amen. Wega wa Ngai nĩ ũrĩtũiganaga na nĩ arĩkoragwo hamwe na ithuĩ. Koguo tũhoe twĩ ngwatanĩro, Ngai atũhe wega wake. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũraga tene na tene, nawe ũtũtũrĩtie na ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ. Ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ,